Karibu sana. Asante chairman wa athuri na mwena-ini ungi at the level ya Diocese ya Nairobi. Chairman wa steering committee ni tukumigweta ni awira uriku tugithianga. Na no wega njugi atiriri Facebook witaga Ndwati wa Ngoi. Ndwati wa Ngoi. Ni ndirago kiaria maundu maingi muno na ni challenge ga athuri na njira ya kwandika taru kandika kaundu no ni gago tu challenge turi athuri tumenye ni atutwagirire gwika. Nima. Koguo na social media kanitha kwina maundu maingi muno mangikwo magutigira ati mwana kana uwo mundu wothe ni aigua arahurwo either witikio wake kana maundu maria gikorwo gika. Yes. Maundu megi riri society maundu megi mundume ona toka mundume ona kene acokire na thutha ndika ni heho akingiririo no akiriku twenda mundume oe nafasi yake hari society hari family na ni maundu-ini mothe atige gwitigira kuma family kanitha-ini bururi-ini wothe mundume akorwo ni araruta wira uria aheirwo ni Ngai. Correct. Ndera tuthi kwi Martin wa Jiroti Dana ihe kuma mwaka uriko na ritwa kihiti kuruma na by the andu mecirige tweta mundu kihii ati ni kumuruma acha ni mundu ni stage yake ya udrume uria mundu akoragwo e mudrume na gatuika muthuri ri stage ya ukoragwo ikihe ati handu rumetwo acha ati handu rumetwo ona ningi andu ni matunanagia taiwo na mami akiuga uhoro wa ciana ciake oiga eihe ithano no gutiri mwana wa mami utakinyitie miaka yake 50 no we wa nyina we wa mamu wanyu na baba wanyu magwitago kihi ona kogo ti urumani no ritwa ria murume ritwa ria na ihe cio muthiri na ihe iria ciakoragwo kwa miaka 3 endi mithiru ri hena utiganu riu ucio ni to tuko na muthenya miaka 20 mithiru anake aria mari ku kana arume aria mari ku ni undu utanyitainio na hanini tondu hindi yo oguo turoiga anake ni makoragwo mena ucamba mena hinya mena undu wa gutuika ati nio kirigirira kia rucio nio megutongoria family ni makoragwo no horo ona makorwo mena ucamba wa muthemba muno ta gwathi kanitha-ini ugakora yuthi iyurite ihe na iritu ona ihe nicio nyingi wathi ugo ni gutumika mitha utiakorwo kana akairitu gutumika mitha ni ihe theri iratumika mitha ona githungu metagwo altar boys no riu metagwo masavas tondu iritu ni makingirire muno nigetha horo cio thie guthitera mbere ugakora kinya riu ihe ona igikurakura ona maundu maria mareka ma kwionania ni maundu marathi uguo mukahingicana mutani tuhingicanaga muno toro akora mwanake akienda kuoneka muno kana akienda guthera muno nguo yerekira irathi uguo taira mutu muiretu igucaina muno uguo ti arume ugakora ni athondekire njuire ni akenda na ekira kanyam karia getagwo kamucundo mundurume riu ucio ni mundurume na cainite muno na ni eguthio na kanitha na cainite muno ni eguka kinya thukuru akinditwo miraini na agakinya gate acoka thukuru ni ithu tumacokithagia kona mundu ucio arakura in a very different way gukira uria makuraga tene. Correct. Haya jamba wakuma Githiga ni njui Wanjira ni waimire Githiga no ndungikiriganirwo ni Githiga ungigerera haria Githiga ugereire ire yaku Ngorongo wingire uguo ri ukora anake bara mathaa ma mitha kana mathaa maria anake magire ukorwo mari kanitha niki kiraria kingi gakora nginya anake matirenda guthi kanitha reke njuge anake na to anake tondu gutuika muhiano mwega kana muru ri wonagio ni mundu ria mukuru ni hinya muno mundu ria munyinyi akuonie mutugo utari mwega na to Githiga actually ni kunjikaraga uguo ndithambite Githiga no kunjikaraga no ngirora wega hena undu ukite wa maundu meri kana matatu marathi makorano ukona mwana wa kahi number 1 ndaraigua muiganiru muno mucii ekwenda guikara na kuunja uguo hindi ciothe akoragwo gietha haria kundu ni andu aria angi ti arenda guikara wathi kuria taru gwitu Githiga na matura mangi ugithi utonyeti uguo ngithi muthenya wa kiumia kuri anake ona ihe ona athuri amwe toguo ndwatie kugite gutiri utiganu wa Sunday na Saturday na Sunday na Monday mundu cio gutiri kundu atari taru unfortunately ihinda-ini tariri rina ihoro wa irua muno ri ndaigure urugano ruru muno muthenya wa ira ati tondu kihini kia ruwa mataragithi igomano-ini iria nene mararuira kwao ri anake riu aria maroka gutira na magoka mari ingi igwire nginya he mwanake uhuritwo kana akaheithio indo nginya akora ena cuka kirui gikora kina cuka kusagio thiku igire thiku ithatu eni tondu ni akorirwo ni aheirwo indo itaramenyeka ni atia uguo ni ta kuga na Martin ni agweta hau ati no woria kiuria atungirora kuma riria uria gwathiaga tene na riu ri utiganu niki na nie ngona atiri na program teno ni njega muno na ingiuka ati ni turabatara muno kunyita na gutaukwo muno niki gicenjetie number 1 kuri ni nitikihi gicenjetie
to kihi no kihi kihi giticenjetie no muonere wandu na kihi na mukuire wandu na kihi niguo cenjetie kwa muhiano tungiingira matatu-ini umuthi iria cia haria haitu kaka ugithi Githiga wone kihi gikarite thi ringi ti githeru actually ti kiria ti ordinary guthera asa actually ukiona kihi githeru toguo arauga kiu ti kihi kena kaundu karoka tene watu mundu kokagire mugate kana ugire iria woyaga mubara kana mubira ugathii ukihuraga na muciari agakena muno hindi iyo tondu uguthii uhiuhite no muiritu angirwo ni aratumwo handu amba guthii bafu riu maita maingi twekora ni ithuĩ turatumwo ngauga atiriri ni muonere witu na mwiciririe witu wa ihĩ ucenjetie na tũngĩmakua na ũhĩ wao tondũ kwa mũhiano na no wega gũgĩcoka mandĩko-inĩ hanini rĩ kĩhĩ kĩambiri kuona ũrirũ tene mũno nginya mũthimo Gĩkũyũ nĩugaga kĩonire ũrirũ mbere ya gukawe hau niĩ ndiũĩ nĩ kuga tondũ ona gukawe akĩrĩ kĩhĩ actually mũndũrũme wothe ũrenda gũtũũra ũtũũro mwega wa mũthuri nĩ arikanagio nake arĩ kĩhĩ no ngĩriganĩrwo warĩ kĩhĩ ndũgatuĩka mũthuri mwega rĩu harĩa kwaca ũngĩoya kĩrĩa rĩ tarora Iburahĩmu na Ithaka rĩrĩa Iburahĩmu atĩ nĩ arĩrio nĩ Ngai na athuri twemenyerere muno tondu Ngai ni ari kwariria kwira we kihi giaku muthi nakio mutitu ihe riu ni thomete mandu gikamenya ungegathi handu na thoguo no mwaka no kone Ngai umutumite na tondu kiwe rugando na tondu ni kiwe rugando rwa Ibrahimu na Ithaka gitigakurumirira uguo ngoni enda guthi na kihi we muthuri we ithe wake ndukanathi utari na mburi tondu ni kiwe ithe uri ungi wakuite kihi na ndari na mburi na ndinaku nikio giathia gukua kiari hakuĩ gũthĩnjwo hindi gaikarania na ithe tereke njũrie Ndwati kũrĩa kwanyu nĩ ngũĩ wĩ St Gregory harĩa thĩ ndigua ona ndiamenyete nĩ wathama wathi na hau ũguo mũgumo teke ndiũrie atĩrĩrĩ rĩrĩa wĩ thĩ ndigua nginya mwĩna icora rĩa mitharĩ kana tarĩa njĩra mũtharaba-rĩ ithuĩ ndĩ twarĩ anake anini kana tũrĩ ayuthi-rĩ wakoraga nĩ ithuĩ nginya tũratongoria mathomo twakinya handũ ithuĩ tũrathoma mathomo cia athuri akũrũ thaa icio ũngĩthiĩ icora na ũrore hĩndĩ ya Good Friday tondũ ndĩrĩ kũraihu nĩ ũkona atĩ anake matirĩ kanitha-inĩ inyuĩ mwĩ ta kĩama gĩa CMA-rĩ nĩ atĩa mũreka nĩgetha mũtigĩrĩre atĩrĩrĩ kana gaka kaima PMC-rĩ gĩtagatĩ gĩkĩ gĩa haha nginya goke kaingĩre kahĩĩ goke kaingĩre nginya kĩama-inĩ gĩa athuri gĩa CMA-rĩ kana iria ingĩ cia Joakim na kĩrĩ gegwĩkwo atĩa kararorwo nũ tondũ hau nĩho marorĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na nguga nĩ tũrageria ta athuri nĩ tũrageria mũno kuoya mwana ũcio kuma arĩ o harĩa PMC-inĩ agithie high school haha twĩta MOM na hau nĩ horagĩra mũno tondũ nĩ auma moko-inĩ ma mũciari athiĩ gutukana na andũ angĩ maumĩte background tofauti na akanjia ku-influence kwena peer pressure no ta athuri-rĩ nĩ hĩndĩ itũ ya kuoya wĩra kamweke gaitũ tũrute wĩra ũrĩa ũtũkoniĩ mwana ũcio toguo bwana Joshua agweta haha hĩndĩ ya irua nĩ akoragwo na influence nyingĩ mũno na ta kanitha-rĩ kana ta athuri a CMA-rĩ nĩ tũrageria mũno na gũkorwo nĩ ithuĩ tũratongoria marua mau nĩguo ndakagĩe na ũtari mũru toguo rĩu gwa kĩrua atĩrĩ gĩkũhũrĩrwo kwao kwe nyina exactly ũngĩnũti kĩarua hĩndĩ ĩyo tũreciria gĩ kĩganda gĩkuma nĩguo kĩra introduce thigara nĩguo gĩkũ introduce bangi na drugs ingĩ ona gĩkonio tarĩ fashionable ona ũkorwo wĩna kairĩtu at that age and maybe nĩ tene mũno so ta athuri a CMA nĩ tũrageria mũno ũngĩtuĩria makanitha-inĩ maingĩ especially Diocese of Nairobi nĩ athuri aingĩ mũno a CMA maratabania irua rĩa kahĩĩ nĩguo ndakore na ingĩ tondũ ndakore involved na kũu gwitũ ting'ang'a mũgumo ũrakora CMA nĩwe ĩtongoretie kwĩna motaro ona ndagĩtarĩ ũrĩa marĩũka kũmarora-rĩ magĩtuĩka nĩ vetted magĩrutwo wĩra mwega igũrũ rĩa ũguo marĩkia hau-rĩ njari ũhoro wa gwitũ mũgumo-rĩ nĩ tũthiaga nao Saturday imwe tũgatira tũkĩrĩanĩra ona tũgathĩnja nao twarĩkia kũrĩa tũgathiĩ harĩa kĩharo tũgathaka akamenya baba onake no athi kĩharo na hena bonding ĩkoragwo ho ya bata mũno na akona baba-rĩ ekaga ũũ nĩ mawĩra macenjirie tene mũthuri nĩ agĩthiaga kũrĩithia na tũhĩĩ twake no rĩu tondũ gũtina gwa kũrĩithia-rĩ kahĩĩ-rĩ mũtionanaga kaingĩ no rĩrĩa mũthiĩte hau kĩharo akona ĩgakorwo ya free moment atĩ baba no tũthake nake baba no tũteng'ere nake acoke no ngodi kũhota kũmwarĩria-rĩ mũrata wakwa Martin-rĩ nĩ megũtuĩka free na kĩhĩ gĩakwa na kĩmwĩre thĩna ũrĩa kĩngĩkorwo naguo na maranĩrie na tũteithie mwanake ũcio Martin kwĩna rĩrĩ ta rĩu ngĩtuĩria-rĩ ona tũgeri kwa address mwana wa kahĩĩ na tũtiramũhe
economic empowerment no irato turaruta tondu mwanake no arithie agerie kunywa njohi nigetha mask thina uria naguo tokari tukari karia kiri nigetha thomire kena kothi we ndari he undu kanitha hi iciritie undu wigie ati mwanake kana kimwana giki nikiagia nondu kingitura gikaga kana kirutire kothi tondu aikoma tukumakio mothe kiahe kanitha ri yaicoka kigunike na kanitha na njira hana atia au ni handu hega muno tondu twambe turirikane haria tumite correct haria tumite ni tugaga hihi aria mai ho mbere magikura ri ni kwa opportunity nyingi muno cia rume koguo matia makaga uria magacoka meke ona no magithomete muno na ki no uguo roiga ri ni hokire momentum ya mwana wa kairitu na ake agithoma ko competition yekiingiha ni njuna hu Joshua ni gucoka gwete thutha-ini tondu kanitha ni rorete kona twambiririe harehe mwana wa kahi ugutukuga uhoro wa PMC uria tukumukuria wega kinya kure na maundu macio mothe makorwo meho he program twitaga Beacon Boys kuma o kanitha na kanitha na kanitha haria tuthia tukimonagia ati inyui ni inyui arume a rucio na no muhaka mwirutire vira moka muko haria gatagati na ni undu tumiririe muno thiini wa kanitha wa Catholic wakora o parish turathi tukiformaga groove icio tugacicokia na kanitha muno nigetha arume aria me kanitha iyo ri magakorwo ni mara promote uhoro wa uhi ucio uhoro wa anake acio magikura ona magithie thukuru ona makirua to turamajia maria nini na nigetha ona makura ri magacoka makanjia kuona opportunities iria ciho o hau ni tukoetwo na uhoro ngi wa indo ta SDP na ingienda muno Joshua gweta hau gatagati nigetha mwana agekuria riu thina riria ukaga rimwe na rimwe ri ni ukona atiriri opportunities icio ri ciho ndungiki force mundu ho correct ndungiki force mundu ho ugo tukugaga ati wathie githiga wathie mitahato wathie gatundu wathie kuria kungi tauni ni njikaga research njega muno rucini ona umatu ta hinde ndirathiaga gatundu north every day in the morning wathie kuga kora itutu o gacagi wathie hau nja urakora itutu cia rume andu ta 20 na ni muthenya wa wira na ndungikora atumia 5 marugamite handu bara rucini no wagera na haria handu hetagwo riri wagera ta haria mitero ri atumia mekienda na nduma makirimira mawira-ini mao na ki na riu maundu macio mo turathi tukimacoka tukamera tiriri no muhaka mwitue andu no muhaka muko mukigia na kothi mungika na riu mwisho wa horo ri na nitugucoka tumigwete thutha-ini ri no ho turonire ni urathie thukuru ni urathoma ni muroima ni muraga mawira ri mundu uyu akirua ri ni aritwa atiriri na warua no wagimara na ni ukuhikania na ni ugutuika munene wa mucii na ni ugutuika ki no ndanoni atiriri indo ici ni cihuthagirwo gutongoria mucii ta wira na mbeca na woni ungi na rukira kingiteithia mwanake wa rika riri na njuka kuri we Joshua ri ni kothi muno makiria itondo no ngitindokira mwanake atiriri itikia Ngai ikona hoya ruthario ikantia no ndai na kothi undu cio no agikumuhe ciringi ya muhuko niguo he maundu meri mangiteithia mwana wa kahi na mundurume muno tuga muhiano heanagwo ni mundu uria wi mbere correct ona thiini wa ihenya pace setters ni andu aria mundu rotengerete mbere no ugucagia yake tuga atiriri kothi ina bata muno turugirikana kana uririkana ria Jesu agaruragwo kirima iguru ri he mugambo mwana wa kahi wo muthera batara kuigua mugambo tu toria waiguithirio Jesu ati itu na kiria gioka kihera ugire o niwe muru wakwa nyendete muno mwana wa kahi umuthi nenda kwashu ati niendetwo tondu ni akinyete handu akona te mumene nora niendetwo ri niki uramuhe tofauti na kiria araheo ni aria angi na mbona tugire reke atuike kihi gituike kihi no gitigutura gikihi na kothi niki taru muda githiji na timu yakwa ria twi haha ri ungithii kinya industry ni ya matatu ni ukora ginya makanga ni atukanu hena makanga airetu na arume no ni ukurora muigire wa mbeca iria marathokoma wa muiretu na muigire wa mbeca wa mwanake ni tofauti muno kimwana kirathie squad imwe kianeo meri gikanywa ikombe ndangithii squad ingi no muiretu kana mundu uri ungi ni aramenya hena commitment nayo uguo ri ni kimwana wa kahi arabatara kuneo thirikari ni yagikite wega muno ikikirehe nduthi na nona mawira mari irakirutira mwana wa kahi no riu ri tureciria ta kanitha to niho tukugwetaga na Martin ri turonire atiriri maundu maria maguteithia mwana wa kahi umuthi ni tamaya mwana wa kahi reke amenye hinya ndumaga kuri ithe wika ni kuri ithe witu ithuothe witagwo Ngai
tondu mundu mwana wa kahii agwitigira Ngai ndari kundu arorete. Number 2, mwana wa kahii ni amenye we tiwe ithe wake, uthi mundu wiciaraga ni amenye ena muciari, na kumenya ena muciari ni kuga atiriri ni uramenya kwina unduire wanyu, ongorwe mugikuyu kwina uria gikuyu maikaraga, ongorwe muikamba kwina uria ikamba maikaraga na magatura wega, ongorwe mujaru kana mundu ki ni uramenya uria guikaragwo. Number 3, ukamenya atiriri he kindu gitagwo skills cio turo. Uturo no wauhaririria wikare u no arema ni kuga riu uturo waku no wathira we mukwa wite turia turaigwa andu magika aca wakinya uguthiaga atia you do something different. Na thiini wogu hagakorwo kindu kia mwisho gitagwo riri social empowerment na githungu. Ni kuga atiriri ati gutiri hindi kwagaga gitumi kana undu ungi ungika. Na thuru CMW to niyo tukiri haha na turagwetera thuri aria angiri mangigeria muno kuhe mwana wa Kai, na ithuĩ tutiratigithũkania, tutirenda kuingata mwana wa kairitu ona hanini. Muciari wa muthuri aciaragwo the, ona actually twiragwo thiini wa biology mbegu cierĩ cina mũndũrũme gũtirĩ gũthianĩre gĩcuimire mbere kana ĩrĩa gĩtengeria gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ ithuĩ ene. Ũguo na thukuru tarĩ ũrĩa na nikĩo mũthenya wa rũciũ tugatinda na mũthenya mũnene mũno kũrĩa gwĩtagwo Kamuru, na tugatinda tukiuga atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara kũhe ayuthi aitũ wĩra wa moko. Wĩra wa moko nĩ kuga ona ũngĩthiĩ university wĩra wagere ndũngĩremwo nĩ gwĩthondekera gĩtĩ ta gĩkĩ, ndũngĩremwo nĩ kũnyitithania tũmacini ta tũtũ. Ũguo ndũrĩ hĩndĩ ũgaikara atĩ nĩ ũraga ũndũ wa gwĩka. Ũguo maũndũ macio merĩ nĩ mabata. Menya atĩ wetigithũkania na Ngai we mwana wa Kai ndũrĩ kũrĩa ũrorete, na angĩkorwo wethaga mataro kũrĩa mũiganaine nao ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Nĩguo no ũngĩetha mataro kwĩ mũndũ wĩ mbere yaku hanini nĩ gũtũra. Koguo hena makinya mau mana, unduire wa mundu, Ngai ini no horo skills kana kothi ya mundu atari na kothi kwaria ma njoka kuri wendu ati gutikiru turateithia na mwana ona kio riu taru kanithari ni kwingehera mwana wake kothi to njigua nginya thukuru cia secondary iria njega muno guku bururi-ini wa Kenya ni cia kanitha wa Catholic. No warikia kirathi gia form 4 ni kukungi ungithie ni wega bona Njoroge. Yes, riu ri kanitha wa Catholic ri na njugia kanitha ya Nairobi ri riu no nginya tutuike practical. No twira witikio tari na ciiko ri mukuo niguo ithuĩ tukijite ha gwika ciiko. Andu ni mathomire makienda white collar jobs mandikagwo wabici no ithuĩ tutingiganira guku wabici ino. Riu ni hindi ni nginyu ya kuruta wira na moko, ni hindi ni nginyu ya guthi gutega thamaki kuneo nduano utege riu. Kanitha wa Catholic ni urokire na institute turaka kure Kamuru itagwo St Joseph Technical Institute. St Joseph Kamuru Kamuru. Okay. Na tucokerie His Emeritus Cardinal Joe Ngatho to ni atuhire mugunda na Nairobi ndungikiona mugunda wa eka 10 handu unyitanite agituhe agitwira Akai na ithu tukioya project ino no rito wayo troya project with CMA. Yes, project ya 1.2 billion for your information. 1.2 billion no iragithie na phases na phase ya mbere ni ya milioni 400 na ni wira twambitie ti kwaria turaria ni wira urathie na mbere ona rucio tugi celebrate muthenya wa St Joseph tondu ucio rugo muthenya wa patron witu St Joseph tuga celebrate ku Kamuru kiharo mugunda-ini ucio kuria nyumba ni twambiriirie tona no ithomerwo riu na riu phase ya mbere guga ngiri ya milioni 400 niguo wira ya twinaguo irike niguo mwana keo ajie guthomithio na mwana keo cio ri na guthoma rukothire kuruita kothire kwa githomithio kothire ukora githoma kuu ri food and beverage ni guthoma maundu ma industrial designs. Okay. Ni guthoma maundu ma textile designs. Ni guthoma maundu ma welding na electrical works. Ni guthoma maundu ta ma automotive assembly, machine fabrication, na maundu mangĩ ta ma plumbing, carpentry, masonry. No moneke tari maundu marĩa mate kothi cia moko no moneke tari maundu marĩa matene no ngirona thirikari ri ona icokete maundu-ini ma TVET ku empower niguo komwe na kothi cia moko muko mwe nacio na muno arigwo kai tura duplicate wa thirikari aca tutire thirikari twaranaga na kanitha parallel na thibitari na githomo ni itwaranaga muno
riu thita kanitha na arume a CMA tukite guteithia mwana wa kahii na njira iyo na no ithui kothi nyamu teno igukorwo i subsidized tutikirihagia ti commercial you know, it's a non-profit making body. So mwana wa kahii ni ariukaga raithi ne kuma icagi-ini citu ciothe rungiciro ya Nairobi igana maga ona angi ma responsagwo kuma na makanitha-ini na ku parish-ini magoka ha guthomera na twina wendi muno ati January no tukorwo twina first intake ciana igithomera guku already so tutirari horo wa rucio rwi kunene turaria na tugeka kugo ni ona ni encourage athuri a CMA ana gikorwo tari mundu hari ari ndi wa CMA kuria gwitu na commission ro kuria gwitu ikino ndeoria atiriri kugo riu no ithu no tuikiririe na tutigirire atiriri ni twamuteithirira muri diocese ya Nairobi na ithu ndi turiko na kaundu mugoka ni ti mundu go ni gabiri ko na mari rudaro kaja rudaro agenda guteithiriria ni mutumite secular ni tumite kuri CMA o the akorori ya Kenya ni ona tukenginya na pay bill to ginya ukeharambe rucio na ku kuraihu no ike thimu yaku uguo na no ikiririe igana riaku na riteithie kurikia thukuru ino niguo tuhote kugura machine iria ciagirire tondu na tukiri na structure ni tukira tugura equipment na tutiragura equipment cia itheru ni equipment cia bata niguo andu amathome githomo kiria kia ni gwakora na mitha ni mwakora na mitha ni rimwe na rigogona ni muthenya wa rucio okuo ni gogona inene tondu gatongorio ni his lordship Bishop David Kamau akitongoria athuri othe akuma Kidesi Nairobi macamanĩtie kũu twakorwo tũrĩ athuri ta ngiri 4 na tũngĩhoteka makinya 5 iria cia Kristo iria akĩheaga mũgate rĩngĩ nyamuge gwetha mũndũ kagana tondu ndaro nyi mũtingia mũndũ igana rĩ milioni 400 nĩ cioka ithuĩ tongoria witũ wa kwĩrutĩra nĩ gũtongoria by example athuri no makwĩra ti ngiri 100 marutĩte ona wamona haha personally na ona twĩna appeal nene mũno kũrĩ mũthuri wothe na gũkorwo atigĩtwo thutha project ĩno rĩ tũramĩta legacy project nĩ igai tũrenda gũtigĩra mwana wa kahĩĩ ithuĩ nĩ twathomagira thukuru tũtoĩ ciakirwo nũ ona kanitha tari ria ya ikiro tikane turakeno yake ibaburi ndakorire yakirwo 1973 tutiari aciari ona thibitari dispensary ni twathia tu dispensary tukaiguane kwa ma sister kana ni kwa fea na tutui no akire ni hindi itu ithuĩ twĩ muoyo riu tutigire ciana citu igai twake technical institute magathomagira ithuĩ ni magathomaga mabuku-inĩ ni sawa kana no twakwandĩkwo twĩ okay no ni tugakorwo twaruta wĩra witũ na niĩ njorwe ko wanjĩtĩkĩria igana rĩu kũgwetete rĩmwe no rĩhoteke kũrutwo ingĩthoma igana rĩna mahiga merĩ igana rĩna mahiga merĩ igana rĩna ciringi 50 rĩa ndarugo na rĩu rĩ ta rĩu korwo ndathoma biru ino ri na mundu aikigana rimwe ri na agithii gwikira account number andike Inoro ri ni ngauga Inoro ni ya tribute ngoro nikimenyithia no ningiri tondu ni wira wa Ngai ri no ngigio kihe uhene iyo o namba tu iyo ya pay bill thegio muno thegio pay bill ni 589 733 589 733 account number ikira ritwa riaku Inoro kana Inoro ndenda Inoro ikaririkana na Joshua ni agakurehera statement iprintetwo igana riria umire kuri Inoro wone ha no tuge na ngiri igana rimwe ni maundu ma kanitha ni maundu ma riri ti profit making and it's called profit making ya mwira muthie haria mwari na twambe tulihe ni mundu kare nake na murihe no tuyuria tirire mundu ngenda uhoro wa transition tarukani wa muthia rajuria tirire akenda gutuika wa CMA aguthia atia eguthiete kuma ni young werajira ni young Catholic male na nenda gutuika CMA egwika atia kana mundu ni miaka igana mundu ngira na o kanitha ri gutire kundu gutari na mweke wa kuingira CMA o kanitha na ni ya mundu rume wothe ungienda kuingira kanitha na especially arikitie form 4 na gathi na be angiri moigaga ni andu akuru na ki no ningi turwa na andu anini marajia family na ni maingirite uhoro ucio koguo angithi kanitha kwao athie either parish kana athie outstation area thiaga oria wabicia ya CMA ni akumikora hau na ndigusha ne hukona kihithio hanini tondu ino ngoroiga ugo igwa ndwati agiteterithia ni uhoro tukoretwo twina guo muno na riwo no ngirora thiini wa makanitha maitu mothe thiini wa diocese ya Nairobi area nyitanitie Nairobi na muno Kiambu twina members aria tukunurite
hakuhe 30,000 ni andu ingi biu koguo mangiko the very active uhorote ukuruta ni undu muhuthu muno koguo mwire athie kanitha na orie mutongoria kana moderator wa CMA kanitha wao ni ukwena uhuthu muno ndero kugeithia Joshua na ndira mathoma na Gathaithi primary na Gathaithi secondary nya he mwarimu wa njira aragwita father Joshua no etike father Joshua no etike father wathomire Gathaithi Gathaithi primary na Gathaithi secondary mara nginya mwarimu mwe waku gwitwo riri aranjireta kwa mwarimu Kamau Mr. Kamau ni wakuria Kamondo ni atuthomithagia woodwork haya arafu nawe gwikireta moderator tatwire wira wa moderator koragwo ari kirigetha mundu akamenyaga atiriri nigetha riu angithi kanitha kwa uri akuria moderator ati akuria u moderator ri tene areta go chairman no riu ni undu wa go separate mawira wega ri system ini cia kanitha ri chairman aratuka moderator moderator ri kwice no wako harness no wakurehe athuri hamwe mifango ya athuri othe enda gwitika ri agakorwo niyo marehaga hamwe niyo mona mamwiraga uria marenda guthie na gakamera tuguthio tukugera haha na gukinyitanira na timu ici ingi tondu ndukiri roko no nginya ukiambate parish moderator no akuya information akamirehaga kuri athuri nao makauga uria marenda akamitwara kwi kanitha at large he kaundu kamwingienda kugweta tutanarikia muno to mathona ni guthia maranga to tariu he undu turoiga CMA ngika atia CMA ireka atia ni ndenda kuga to CMA theri to CMA ni mundu uri uthite akahura murango akoiga ndenda kuingira CMA ni kuri na athuri ingi muno agathoreki matari hihi CMA na ti kuga no matingiteithia mawira-ini ma kanitha na mawira-ini ma gukuria mwana uyu wa kahi niho ndenda gucoka muno muthuri wothe wi handu aruma ona twakidayosisi ya Nairobi iki o handu aruma ena kamweke nena uigiririku wa ku make sure ati mwana wa kahi ni akura wegega ukira hihi uria kurite ni tondo ni Joshua ni uria maranyitwo tumanyite wegega tari no njenje kwariria athuri aria mena ciana cia ihemu cie kwao tondo hau ni mundu twathie tukarekeria tutiraria nao muno tutiramaiga hakuhi na ithuĩ muno twakora kaingi na kaingi mwana wa kahi ni ararwo muno ni nyina he maundu maingi muno manyino na mena wendo muingi muno he undu nyina tangiruta mwana wa kahi na mwana wa kahi ngirikia tondo njugire ndi wa githomo muno nena ena mutino munene muno tondo mwana wa kahi aciarwo kaingi na kaingi areragwo ni meidi mutumia akarerwo ni nyina mutumia athie kindergarten tutagwo chekechea tuothe almost 100% ya arimu atuo ni atumia mwana wa kahi menta uria kona wa mbere thiini wa mathukuru no nga grade 4 kana grade 5 mundurume nona haria rugo kugothe akurite ri no mwaka tumenyere muno koguo ngoe withe mwanjie haria chances cia gukura ena utumia muingi gukira undurume ndikwenda kwita utumia no niguo muno no tina uru niguo kurathi ni turametroita tukiuge femininity exactly kuruma turaruma niguo kona atiriri dina masculinity keho kontu cokeho na kaundu kangi ke haria mwisho-ini ni tuge atiriri mwana wa kahi ni etwo interview ya wira mwana wa kahi ni etwo interview ya wira mwana wa kahi akoragwo wiki mwana wa kahi nyitagwo ni nyina agathondekwo agathambio akagurwo handbag njeru na turatho tweru na akero tutunitwo gikira muthenya ucio no ngohe andu gathie maguru ugure tu sandals ugekira wakinya ugekira karatu gatheru ugithie interview mwana wa kahiri ogono wakwa ri ndimwiraga rucini baba na enda uonyeshe kama wewe cheza ka ni no nyende muno tucoke ho correct niguo rigwa tene muthuri athia nake kuma mbere biu magathie mundu akinyaga haria onirio gukinya ogone guthie mugunda ogone guthie kurora nyamu ogone gwika atia maturaga hamwe kinya mundu ucio akaigana. Thank you. Mathaa maitu ni mathire ndenda Joshua uge ciugo ciaku cia mwisho. Kugweta wega ni kuga atiriri. Yes. Mwana wa kahinde gukura wega aikorwo mwana wa kairitu de gukura wega na mutumia akorwo ti mwega kana muthuri uguo thiini wa family ri mundu wothe ena uigiririki wake mundu ni anyite wira wake nigetha o mundu one hena itemi riake thiini wa wira uria wikuo no amwe mangihimbiria mawira maria mangi he mundu rikinyaga handu akona haha ndarendekana na ni guthi kwiyethera na ngauga ngirikia atiriri Jesu ni orire turuga cia mwana wa kahi ni urite
no Jesu orĩire kanitha-inĩ na nĩkuo akorirwo we mwana wa kahĩĩ ũrĩte no kũrĩra kũndũ gũtaramenyeka gũtangĩũrĩra kanitha to gũcaria tũgũkore kuo haya na no kĩrĩkia nduati nĩ ndĩrenda wĩtĩre andũ acio igongona rĩa rũciũ tondũ okohe mũndũ ũtoĩ ũtaiguĩte na ndoĩ aroka gwĩka atĩa na ndoĩ kĩrĩa kamis umete biũ tondũ we steering umere rũciũ matikaneke atĩa matikanatĩre nawe ũkĩrĩkia nendo rĩkia gĩa fito mathaa nĩ mathire nĩgetha ndĩkie na ũrĩa tugĩre ũhoro na he mũndũ kuga aigĩka no ũrarikana kuga omo pick a box money on the box no ndirikane kuga money on the box no niĩ thikũ ici njuga boy on the girl na ndorio kĩu ngoiga boy acio nĩ otũraga nao niĩ no nyende gũcokeria andũ arĩa othe makoretwo magĩtũ support thĩinĩ wa CMA thĩinĩ wa project ĩno nĩ njũĩ nĩ project nditũ no guo mwerũ nĩ nduati nĩ ĩrarĩa mbeca nyingĩ no kĩonereria kĩrĩa twĩna kĩo gitũ nĩ kĩnene mũno na kwoguo no nyende kũmacokeria ngatho o ũrĩa ũrutĩte kanini na kanene na nĩ mwĩ target citũ nĩ tũthiĩ nĩ tũcionanie nĩ tuonie atĩrĩrĩ no tũnyite ũndũ mwega na no twĩke ũndũ mwega tũrĩ arũme a Nairobi thengi mũno ndũkĩhinga no tũtire mitha ya rũciũ ĩkũrĩa Kamuru one na nĩ thaa cigana ngũhingana kuga atĩrĩrĩ ithuĩ moto itũ ikoragwo i good family good church good society family tongoragio nĩ mũthuri nĩ atongorie ona kanitha ũguo atongoretie family na passion na no ũguo kũhota gũtongoria ona bũrũri na passion mũthuri ndakorire wĩra wake mũthuri nĩ okĩona athurwo kanitha-inĩ ũtongoria nĩ gũikara na thutha then ũhoro wa rũciũ ũkai Kamuru mitha nĩ thaa ithatũ tũgakorwo tũikarĩte thaa 2:30 nĩguo mitha yambĩrĩrie na twarĩkia hau tũgakorwo na fundraising tũrĩkie institute ũkai kanini na kanene na tũreta nginya atumia o ũrĩa tũngĩe tũkĩambĩrĩria mũthuri nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ wĩna atumia ciana na mũthuri mwenyewe kĩongo kwoguo inyuothe ndĩmũkaribishe Njoroge ndĩmũcokerie ngatho na njongerie athuri akũrĩa gwitũ Mũgumo ngatho mũno tondũ nĩo makorwo manyitĩte guoko niĩ ona ngĩũka no rũme na nĩ mũinire kwanyu mũno kamũtarenda njuge kũrĩa nyumĩte niĩ nyumĩte haha kanitha wa Nairobi wĩtagwo St Paul's kũu nĩguo tũthomagĩra nawe kanitha waku kanitha nĩ gĩthĩga no nĩ ngwendaga rĩrĩ hanini Father Mbũgua nĩwe chaplain ageithĩke mũno na nĩwe parish priest wa Father Wallace Ng'ang'a Father Mbũgua ũrĩa witũ wa Ikino Father wa Ikino aratũrĩte chaplain wa kũrĩa Kikuyu no Father Mbũgua Stephen akorwo ha St Paul nĩwe chaplain tũgatinda nake rũciũ tũkamũgeithia Father Wallace na mũthikabu ũrĩa tũgakorwo nake rũciũ David Kamau tũkamendera maũndũ mega asante nĩ wega mũno ndero ndĩmũgeithie nĩ mũndũ no icio mũtigũcokia Francis Gacuri njĩra nĩ akena Francis Gacuri nĩ wa mũrata witũ mũno agaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ mũthenya wa Sunday hĩndĩ ya kĩrĩrĩmbĩ o haha mũrona rĩ ndĩ no agaikarĩra na ateti arĩa agakorwo nao mũndũ ũngĩ wĩtagwo Timothy Mũrage kuma kũrĩa kũndũ wĩtagwo Nyahururu nĩ akena mũno ona ũyũ akoragwo kanitha wa rĩrĩ wa Ikweta harĩa Catholic ya Ikweta harĩa ũthanakinya Nyahururu town Julius Karithi wa Inoro rĩ ona karega agaithĩrio ndwati mũno I'm one of the guests he's my CMA moderator mũthuri wa bata mũno no ageithio nĩ Karithi wa mũnene na andũ aingĩ mũno makena reke tũrĩkĩrie nĩ ũndũ wa mathaa handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe ndamwĩra nĩ twakena nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na hĩndĩ mũrĩkorwo mũgĩtũbatara rĩ tũka tũmũnyithie tondũ nĩ tũmĩnyitĩrĩre kanitha ona kanitha iria ingĩ ciothe tondũ Ngai akĩrĩ o ũmwe asante sana mwacoka mũgeithanie na mũgĩe na kahinda kega ka wĩnyerekio mũthenya wa Friday ndikumwĩra mũnyitĩre kahũtĩro thank you mũno hadi tũthiĩ tũmarĩte ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaragĩrĩria ũhoro wa kũmenyerera mwana wa kahĩĩ na mũthuri gwĩtwo Joshua mũthuri gwĩtwo Martin na mũthuri gwĩtwo Nduati angĩoka nĩ wona atĩ kanitha ĩna itemi inene o kanitha ĩrĩa ũthiaga na goti ya Catholic mwĩna itemi rĩa gũtigĩrĩra atĩ mwana wa kahĩĩ na onake nĩoka na aigua part and parcel tiara tugaga distant cousin atoka kanitha aroneka tarĩ kana gauka gũcera nĩko mũciĩ niĩ ta Njoroge wa Gĩthĩnjĩ na weekend njega nĩngomba gũcokeria na mohoro maitũ ma thaa ithatũ thutha ũcio njoke gũtare mũnerongo wa studio tũnyitanĩre na tabarĩra ya kĩmũrĩ makĩrora ũhoro wa ũndũire na ũtongoria na makĩria kuma gwĩ kĩama gĩa athuri ta Njoroge wa Gĩthĩnjĩ rĩngĩ nĩtuonane thutha kaĩrĩ gatarĩ kũraya na mohoro ma thaa ithatũ. Thank you very much.